Mbere na gutwirorera ndashaka rigishidikiriya tutari ntukona mugeni muheshimiwa senator wa kaunti ya Kiambu muheshimiwa Kimani wa Matagi ntukona kimuthenya wa mweno dina mbere na gutwara rikwetukira na baiti ya rumuri igire inyanya na ginya kwetukira mitambo yitu ya Facebook tukao tugithina mbere na kwaleria maundu matiganete muno makeria uhoro wigi utetina ginya mugomo wa marigitari uria urathie na mbere kwa ihinda riri. Karibu sana mheshimiwa kwa TV. Asante. Hiyo na mbere atukejiri dereti itu muthenya wa muthiri moni maku ni mariko igiruria igoti gukundika kioho kia mweri umwe atongoria akiama kia marigitari tondu ni maragire igoti gitio kejuge ona muno ti kwagera igoti gitio na no tugene kwagera igoti gitio hihi maybe kuringana na utauri wa ciwira cihutheragwo igoti-ini no turirikane maundu meri na uyu ni undu njaririirie maita maingi muno thiini wa forum nyingi. Wa mbere hari mawira maria mothe andu makoragwo makiandikwo thutha wa guthoma, wira wa ndagitari, wira wa muthigari kana no wa borithi kana no wa jeshi, wira wa mwarimu, mawira mau makoragwo me tofauti na mawira maria mangi. Ungithikiriria hari andu aria mathiete training cia mawira ma ndagitari he kothi mathomaga thiini wa program yao yothe. Kothi iyo etagwo ethics, na thiini wa kothi iyo ya ethics ikoragwo ikimera ati wa mbere maisha ma mundu me bata gukira maundu maria mangi mothe, na ugima wa mwiri na wira uria wigoka kuruta ethics ciagiriirwo ni gukwira ati uige maundu maria mangi mothe mbere wambe utangikira mundu uriku. Na nikio hihi ukirumiriria na ginya mawatho maria marekete kuhitukio thiini wa bururi witu no uririkane kwi hindi thirikari yahitukirie watho ikiuga riu ni mahitia ungioherwo angikorwo wewe mwene thibitari kana wi murigitani thiini wa thibitari, mundu angirehwo thiini wa thibitari akorwo ni arenda kurigitwo under emergency, uge mundu ucio ndekurigitwo tondu ndari na mbeca, no wohwo na wirwo ni ukomitete a criminal offense. Na koguo urumaniriirie no guo reke nyambe njuge ati andu aitu a bururi wa Kenya na muno makiria andu aria athini aria matari mbeca nyingi acio no makoretwo makiumia muno thiini wa mugomo uyu wothe kuma hindi ria wambiriirie mieri iyo yothe mihituku. Na riu nyitithanitio no guo naguo njoke njuge ati madagitari onamo marari na haki ya kuria kana uria mandikitwo mbeca iria maheagwo kana no ciagiririo kana no maheo mbeca nyingi kana terms na conditions ciao no cithondekwo. Iyo ni haki yao na ni right yao, na koguo tiate maroiga uria gutari mahitia mehaha mahitia ti mao reke ngorehere rugano kana uhoro uria uri nigetha umenye mahitia meha na ndu itu mahota gutaukirwo hi mundu ungikorwo na kiuria mahitia meha gwetia haki ni right ya mundu kuga ndirenda kuongererwo mbeca ni right kuga ndirenda guikara na njira njegega kana kuringana na uria thomithitio na uria rutaga wira ndirenda kuongererwo thendi ucio ni undu wina right ya mundu wothe kana ni wira uriku uraruta. No marikia for example guthondeka nyameno mathondekire mareta CBA, the collective bargaining agreement, wacoka gukiruka riu gikiro kiu njira iria wagirire ni kurumirira nigetha maundu mau uretio hote kunengerwo no mone mahitia mari tondu haria makinyirie riu magituika ni makinyia nginya igoti-ini tondu hena dispute kana hena kwaga kuiguithania. Hau niho riu mambirie gutera njira tondu hagia na dispute na igoti rikiingirira rikiuga abai muthi muikare the mwaria na mwaria mieri ino ni mieri ya kuiguithania kana compromise nigetha angikorwo he maundu maria inyu murenda na matingihota gukinyirika ni thirikari hindi ino ri muiguithanie gwatuika ati makinyithia kugurwo thi mwena uyu naguo macoke moige thirikari nao ni akinyithia mwena uria ungi. Na no nyende hihi kurumirira na maundu mamwe maria maragwetagwo ni waziri tondu ingikorwo ndina iembe rimwe haha unjira na ndi muhutu na ndirenda kuriria no ngwire tondu ndina ungi haha ndenda ngutinirie nuthu na nuthu ino ingi nayo tunengere uyu ungi no uthikiririe. Na koguo
to the extent kana kinya gikiro kiria ati ni kurari na miario na thirikari ne roigaga no tumuongerere na twamuongerera twemo ni kumuongereire ciothe murenda no tugie na wiguithanio ati kinya gukinyia hindi fulani no tukorwo hiye tukinyanetie agikorwo mbeca ni gukorwo cionekana cia gukinyia haria murenda but haha gatagati-ini andu matigakorwo magikua haha gatagati-ini andu makorwo makirigitwo makiheo dawa riu thina hari orokeire na ngwiciria ni wega kinya ithuothe wa mbere twire andu itu athikiriria ainoro ugucemania na watho haria watho utakiragwo we mu ndagitari we mu thigari we no nginyagio menye ati we rungu rwa katiba na we rungu rwa watho na koguo watho wiga ugu niguo wago niguo kana udirikane tukoretwo tuna migomo ingi hinde kole na mugomo wa alimu wa alimu ri alimu ni mathira makirwo ni igoti mugomo ucio ni iligu kana ndwagirire muthie murugami magithie makiraga ria mbere ungiririkana magicoka ria keru makirwo muthie murugamie mugomo ucio tondu ni tukumuikia thiini magithie makirugamia mugomo marugamia mugomo ri makiuga tuthie na mbere na kwaririria o tugithiaga na mbere na wira ke tukihoke hihi ni gukorwo na miario gatagati tondu na ma ona thutha wa guikio ngono miario no ikorwo igithii na mbere tukire mugomo ucio hihi ni gukorwo ugithira tugithii na mbere tuhukire horo wigi uteti muheshimiwa kuri ndereti wendikithitie ya ati mieri itatu mbere ya githurano kinene gukinya governors matigetikiriyo kuhuthira mbeca hari mitaratara hihi itari yothi wa na mbere matura-ini matiganite ndetio ikai ati ne kinyita gikiro kiriko ni watho ndarehire thiini wa bunge na watho ucio ndiraurehire nigetha warikia kuhitukia tondu tuhakuhi kuhitukia ukorwo ni ugukorwo ugiteithia bururi witu wa Kenya kaunti ciothe na muno makiria guteithiriria wajiku kuria mashinani ati mbeca iria ciagirire ni kumukinyira ni cia mukinyira na ni cia huthirwo na njira iria yagirire na hatiri ciora na watho ucio ndwandikithitie ni tondu ungiririkana hindi no twarikia guthurana githurano gia 2013 magavana maria mothe mokire gwikarira iti makorire gutari watho wonanagia ati gavana athuru agone kuingira wabici na njira iriku na hindi uria thirikari yekire yo ire mbeca gitita kia mbeca makinengerwo oro mundu milioni 60 makiro uthi ubange uria uguthondeka wabici yaku na uthii weke swearing in no menyero kuhuthira mbeca ici nigetha wabici yambiririe riu aingi mathira magithi makigura keki ndaya cia kurenga haria mbere angi magithi makigura ngari njeru angi magithi makirehe andu akuina ndaci maundu ma muthemba ucio na angi makinya mbeca icio now tuthiete riu kuma hau turorete riu thutha wa miaka 4 na nuthu ya devolution tungikorwo tuguthie tucokere ati magavana maria mekwitwarikia guthie githurano ati magacoka meterere mathie marumirwo mundu gitinda kia mbeca ningi ingi manengorwo hakwi milioni 100 merwo riu thie umenyera wabici watho uyu ndinarehire niguo wa guthuthuria kiria mutaratara ucio nigetha riu tukorwo twina njira iramenyekana ya ati twarikia gukuhiriria githurano ri gavana uria wi giti-ini egukorwo wa mbere akimenya akoima wabici na handover kana nengerana wabici yake na njira iriku na ni mutaratara uriku kahuthirwo na mbeca iria koretwo nacio kuma hindi iyo cikarite atia koguo watho ucio uraiga ati twakinyia thiku 90 tutathiete githurano-ini wa mbere gavana wothe anengerane nyamu iria itagwo assets and liabilities register ya kuonania ati indo ciothe cia kaunti ino ngoragwo ndinayo angikorwo ni migunda maploti ngari ndanagura iti ndanagura kompyuta ndanagura na mbeca iria ciothe twina nengeragwo kuma hindi ingiri wabici ino niyo register yaku indo ciothe nicio ici indo iria ciothe ndakorire ndatonya thiini wa wabici iria ciarĩ cia ma county council na ma urban council na municipal council nicio ici ino ndandikithirio ino ndoigire haha register iyo yothe amige muno uyu gwa register oiga atiriri ici nicio liabilities ni kuga ati maya nimo mathire kana maundu maria mothe county government ino yago ni kuriha ni ndoire thiri uyu ndekire uyu andu aya ni marutete wira ndi marihite icio nicio liabilities register iyo amioe before kana mbere ya githurano thiku 90 anengerane inengerwo committee iria igukorwo ithondeketwo kuringana na watho uria ni ithondekete committee iyo ina andu aria othe makoragwo thiini wa county government ina
andu eri raia aria makoragwo me thiini wa county ina speaker wa county assembly ina county commissioner ina chief of staff na andu aria angi makoragwo me thiini wa county andu acio magaikara mathondeka kamiti iria mekuoya register macoke riu mamirora mameke audit na morie ciuria yarikia kunyitwo ri register yo ri watho ucio uraiga ati ndunginengera na register yo ucoke unengerwo mbeca iria ciumaga thiini wa thirikari ino nene ya president Uhuru ugete thutha wa hindi he maundu mangi urenda guthii kuhingura ati ni urenda guthii gwaka handu kanyumba kangi urenda guthii kuhe mundu ungi kandarathi handu tondu thina umwe uria twina guo mbeca ici cianengera no tareke ngurikiri hau tondu mbeca ici ciukaga cinengeranitwo na igathii kahuthirwo direct thutha wa thiku 90 nigetha tuthie githurano-ini ungirekereria mbeca icio ugutegucirora mbeca icio nicio cikahuthirwo gwika campaign hena ngurani iriku gatagati ka watho uyu urarehe na uria muthuthuria wa kigina auditor general akoragwo agika o mwaka ngurani irokira tondu nake akoragwo agithuthuria oro igi mutatira wa utheri wa mbeca thiini wa county ngurani irokira atiriri muthuthuria wa mbeca auditor general athuthuragia thutha wa uhoro kuhianika after the act koguo angikorwo ni mbeca arathuthuria cirorie kana iraiyirwo ni okaga ciarikia kuhuthirwo no watho uyu ndehete uroiga ati watigia thiku 90 tiga hihi no urihire mishara iria andu aria mandikitwo maundu maria mothe makoragwo me thiini wa recurrent expenditure moni mongi no mbeca ya gucoka kuga ati utigitie guthii campaign ati no wathie kuhingura kandarathi ingi urihe mundu ati milioni 100 milioni 200 reke ngwire tondu ingikuhe muhiano wa county cia guku gwitu Kenya thiini wa mbeca iria citumagwo maita mana kuri county mbeca icio cikoragwo maita maingi hatiri ikoragwo ciĩ nini gukira bilioni 1.5 nyingi ni bilioni 2 bilioni 3 weta wiyurie haha wina mundu ndaramenya kana ni akahotwo githurano kana ni akahotana ndaramenya kana mundu la maracindana nake kana andu la maracindana nao aigite bilioni 1 na no murehera bilioni 2 cia guthie kuhuthira na atigetie thiku 90 na ono ngiro akorwo agiciria ati akareke githurano coke haice ndege athie kuria guthie angikorwo ni akahotwo riu watho ni ukuhota guteithiriria bururi witu nigetha mbeca iria ciothe cigukorwo citigarite hindi iyo ciambe ciigwo ciria cia development nigetha after githurano kwarikia kumenyekana ati mwene wa vision woyo ona angikorwo no governor oro ucio ugacoka athie na mbere ahingurirwo mirango riu ya kureherwo indo akimenyaga riu ningi ni acokio watho-ini rita ria keri tondu watho uriga atiriri ati mbeca cia muingi ukurikia kuhuthira hindi ciothe wi mwandiko ni raia no nginyagia o account mbeca icio na tutingihingura ndisha ikurekereria mundu kuhuthira mbeca icio ukimenyaga ati ni makahinda-ini kau no huthire mbeca icio no rathuke warikia mheshimiwa kuri andu mangikorwo makiuga hihi senators guku bururi-ini wa mbere ni mararegana na governors na tukorwo tukiona ngucanio nginya mbere ya kamiti bunge ya senate mbere ya kamiti ya kigina governors nakoretwo magikinya ni ukoretwo na ngucanio hihi niki gitumite korwo kuo ngucanio githurano hindi ciothe ni gikoragwo na ngucanio cio no wa mbere wa keri ni njugite maita maingi nginya thiini wa station ino ati tondu senator akoragwo muikari gitina kia muti na no ugiraga indo hindi ciothe maita maingi ma senator maria urona magicari ite cia governor acaragia tondu ni aramenya arora wira uria urutagwo na mbeca iria rehaga ni onaga itiraringana hena thina na koguo no nginyagia ende kumenya na aingi ni mundu akoragwo akimenya tingiona wira uno ndi urute wegega no ni ndi gugithie ku ritari ne joni oda kujuria kiuria kiu wo guthina oda kujuria ati kuma haha ewe ni urathie tiate ndingiruta by the way reke ngwire ni ngoretwo ndina andu aingi muno makoretwo makinjira na makanjuria wa matangi rugamagite kia governor no ndarikia kurora maundu maria ngoretwo nyambiriirie thiini wa senate mawatho maria mothe ndehete thiini wa senate nginya muthenya wa umuthi kumahira ndathurirwo na ni ndehete mawatho maingi maria mekuhota guteithia county ciagirire na mbeca cia muingi cihuthirwo na njira iria yagirire wa mbere ni watho tocio urigwo ngikura ndehete
nä ndehete mawatho mangä marä a mekå hingåra biashara na kuhakikisha ati ahũri a biashara iria nini nä marahota ku access mbeca cia thirikari. Nä ndehete mawatho mangä ma kũhota gũteithĩrĩria ahũri a biashara na andũ arĩa mareka maũndũ kaunti-inĩ konta magĩaka kuhakikisha ati matirahinyĩrĩrio nĩ county government. Nĩ kũririkana kwĩ hĩndĩ twarĩ na gĩthĩna kĩingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti nyingĩ nĩ ũndũ wa marĩhi ma mbeca cia levy thoko-inĩ, mbeca cia mĩako, ona kaunti ya Kiambu yarĩ ĩmwe yacio. Na koguo ngĩrehe watho naguo wa kuhakikisha ati andũ matirahinyĩrĩrio. Maũndũ mau mothe ingĩenda kũmona, especially watho wa kũrĩa ndarehire wa kuhakikisha ati mũhũri wa biashara, tondũ andũ aingĩ a Kiambu nĩ ahũri a biashara tũtũ tũnini na arĩmi aigia ng'ombe, arĩmi a mũgũnda. Watho ũrĩa ndarehire wa kuhakikisha atĩ andũ acio rĩu nĩ maikũrũkio nginya level ĩrĩa ĩratũma atĩ mũndũ ũcio ahote gũthiĩ gwĩ thirikari na akanengerwo mbeca ciake loan free, oro ũrĩa mũgi wa biashara nene ahotaga gũthiĩ gũkinyĩra mbeca icio. No nyende gũkinyĩrĩria nyone atĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩthondeka hĩndĩ ĩyo mũthenya ũmwe nĩ makinyanĩra, na tondũ twĩna mĩaka ya kũigana rĩ, gwakinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngamenya harĩa ngathiĩ. No gĩkĩ nĩ gĩa seneta, ngathiĩ kũrĩ andũ a Kiambu ndĩkĩmahoe ndĩmere mũtikĩnjokeria wĩra wakwa na nĩ mũĩ nĩ ndĩũrutaga. Thengiũ mũno. Tũingĩre harĩ ũteti wa kĩama kĩa Jubilee. Ithurano cia wamũrani ũrona cigĩikara atĩa? Tondu kwa ihinda rĩrĩ wa mbere kwĩna andũ aingĩ mũno marahũranĩra iturwa itiganĩte, kwa mũhiano gwa kũrĩ senators marethana na gĩturwa kĩa governor. Ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe ngucanio tondũ aya nĩ atongoria marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩmwe maretha gĩturwa kĩmwe. Ithurano cia wamũrani na nginya tũkĩrora hihi thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ũrĩa gũikaire nĩ andũ aingĩ mũno marethana na gĩturwa gĩkĩ kĩa governor rĩ, nĩona nama tagakorwo irĩ na waragania na wamũrani tondũ harĩa yothe no ũmwe tu ukaheo tigiti thĩinĩ wa Jubilee. Reke njari horo wa Jubilee tondũ Jubilee nĩkĩo kĩama gĩakwa na kĩũndĩ, na we nĩ ndĩ supporter wa thirikari ya president witũ, na ndĩ supporter na ndĩ mũrũgami imara na policy cia thirikari ya Jubilee, tondũ nĩ njũĩ president nĩ akoretwo wa mbere akĩruta wĩra na dedication kana kwĩrutĩra kwa mwanya. Wa kerĩ nĩ mũndũ wa mana, nĩ mũndũ sincere, nĩ arenda kũgarũra bũrũri ũyũ, na koguo hĩndĩ ũrarũgama na kĩoneki kĩega na kĩoneki kĩratwarwo na mbere nĩ mũndũ wa ma, onawe mũndũ nĩguo ũgĩtĩĩra ũndũ ũcio. Na koguo family niĩ ndikoragwo ndĩ na maũndũ merĩ kũringana na kĩama kĩa Jubilee, na koguo ndirĩ na tashwishi, na nĩkĩo ingĩenda kwĩra wenzangu arĩa tũrarũgama itĩ cia gũthurwo atĩ tũkũrĩkia kuga nĩ tũgũsupport president nĩgetha arĩkie term yake na tũmũhe term ĩno ĩngĩ tũhote gĩthurano decisively. Twathiĩ nomination, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nomination wĩ wa ngoro ĩmwe, na kũringana na ũrĩa twathondekire thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee tũigire ithurano cigakorwo cia nomination cikarũgamĩrĩrwo nĩ IEBC nĩgetha tũhakikice atĩ kwĩna ũma. Na nĩkĩo ingĩenda kwĩra maita maingĩ ũkora ũici na maũndũ maya mothe wonaga magĩkwo thĩinĩ wa nominations nĩgetha magatũma gĩthurano kĩa nomination gĩkorwo gĩtarĩ kĩama, maingĩ mambagĩrĩrio nĩ arĩa marahũranĩra itĩ icio. Korwo andũ no metĩkĩre tũrĩkanĩre, warĩkia gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa nomination na ĩkorwo ĩ free, na ũguo tũraigĩre ĩrũgamĩrĩrwo nĩ IEBC, koguo hatirĩ mũndũ wakorwo akĩiywo kana mũhinyĩrĩrie. Wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo wananchi maamua atĩ we rĩu nĩ ũrutĩte wĩra wa kũigana, koguo mekwenda kũgeria mũndũ ũngĩ rĩ, ĩtĩkĩra, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ, tondũ ũngĩririkana tareke ngũririkanie arĩa makahĩtia tigiti ici nĩ makarũmbũiyo nĩ kĩama, tondũ no magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩama, hĩndĩ ĩyo matigakorwo magĩthama ciama. Twĩ Jubilee tugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mũndũ wa ma thĩinĩ wa Jubilee na wĩ mũruti wĩra ũrutĩte wĩra thĩinĩ wa Jubilee, ũkĩmenyaga vision itũ ũrĩa hiana, ũngĩthiĩ harĩa nomination ũtuĩke wahotwo no mũ Jubilee ũngĩ, na koguo nĩ kĩama na wĩra wa president ũgũthiĩ na mbere, we kũringana na mawĩra marĩa mangĩ mekuo, onawe no ũgacererio handũ ũgwaka kĩama na wake thirikari na ũrutĩre mũingĩ wĩra, tondũ andũ othe arĩa matungatagĩra mũingĩ na arĩa matungatagĩra thirikari kana marĩkĩtwo nĩ thirikari othe tia gũthurwo. Mũteti mũthure angĩhitia tigiti ũcio, tũhũthĩre Kimani wa Matangi seneta kwa mũhiano, ũngĩhitia tigiti wa wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee ũngĩkinyũkia ikinya rĩrĩkũ? Nĩkĩo ũguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩdetermine hĩndĩ ciothe kana gĩtuaga itua rĩa nomination nĩ kana nomination ĩyo nĩ ya ũma kana nĩ ya ma.
na nikio oigo ndacokera na ureke njokere a second time nigetha andu itu maelewe na especially era marahuranira iti githurano kiarugamirirwo ni IEBC kia nomination gigako kifia na tuhuthire register ya IEBC ira yikaine ina record ciothe na muki guthurana register ya IEBC ena kadi ya Jubilee koguo ni member wa Jubilee gutire kindu kingituma uthiete through process iyo na ndona ni ama na niwona ni ciataru ucoke tuke ninge no yagaroro ati andu mekuga tiwe marenda ati he undu ungi urenda gucoka thengi muno mheshimiwa ndero mathama itu ni marakundera ndomeneri yaku kuri aria mateyandikithietie rucio niguo muthenya wa muthia tariki 14 mweri wa kerĩ mwaka wa 2017 yes andu acio ngimera ati nginya umuthi uyu matari mareyandikithie matari maroya kura tareke njuge na njira nguhe nderorera TV ni haha na no ndagikorwo ngithiururuka onanie the whole day nguthiururukite irimu cia Kiambu na andu akwa othe aria ndutaga wira na uthini wa timu yakwa ya Senate twatire tugithiururuka all over tukira andu itu metikire kuumira na kwiyandikithia na no nyende kuririkania eroreri a TV ya Inooro ati na quote uria mutongori umwe wa thino wari famous wetagwo Churchill oigire bad leaders are elected by good people who would not go to vote na tondu tukoretwo tukirira muno kuma county-ini nginya ward-ini nginya bururi-ini at the national level uhoro uyu utwithanagio ni andu metikira guthii gwikia kura na ndikirire na kwira andu itu githurano giki erorire Inooro TV muthenya wa umuthi ndimwire turoranite uthio gwo uthio tugite this time gutigukorwo kwina doubt ati kana president witu ni ahota githurano giki tondu wira wake araruta ni uronekana na ithui twirutire muhanga juu chini kuhakikisha ati ni twaruturura andu itu twekura magire ibande tuhakikisha ati twathie githurano gutigakorwo tutigacoka igoti-ini ringi guthi kurani ora twathire ati kana ni turahotire turahota giki 70+1+1 nigetha tuhakikisha ati wira uria twambiriirie na uririkane legacy ile ratigirwo ni president Kibaki ile turendetigwo ni president Uhuru ikorwo twice as better maita mere meyo thank you muno mheshimiwa thank you muno thank you muno kawa cia mwanya nigwitikira kunyita itu na senator wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi tukirongororia maundu meho matiganite tuko tugirikulikiria mukirore wa studio na Rose Wagui ni ana twigutige tugacemania rucio na cia hada thaa imwe na thaa 3